Kaunti cia Kirinyaga, Nyeri, Meru na Embu ni imwe cia kaunti iria makiri ma famĩlĩ ithiĩte na mbere kũgirĩka kũrũmĩrĩra mbura ya Muniko ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana, famĩlĩ imwe igĩtigwo itarĩ ona gĩa kũrĩa thutha wa irio ciao mĩgũnda-inĩ kwanangwo nĩ mbura. Thutha wa kũheana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mahutĩtio itũũra-inĩ rĩa Kĩandũtũ mwena wa Thĩka, ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Esther wa Boishege augĩte keheri-inĩ na ũteithio wa irio, famĩlĩ nyingĩ iria ihutĩtio nĩ cirabatara ũteithio wa nguo na mĩrĩngĩ ti gatagatĩ ka indo ingĩ, akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũmateithia. Tondũ maĩ nĩ marakunũkire kũu nyũmba cioro igakorwo nĩ iratũrehera maĩ macio, twĩna thĩna mũingĩ mũno, ona thaburia iragambio nĩ maĩ. Kunũkaga nginya nyũmba thĩiniĩ, nyama rungu rwa rĩrĩ mothe, kũu nja gũtirĩ kũndũ tũngĩgera nĩ maĩ. Ũteithio wa mothe nĩ ũkũtũteithia andũ anene. Todo ona tutire wera tutithia nginya wera ni undu wa kuruta mai nyumba area ya central region gutigiaga ado makeria ma girimirongo ere na ere aria magwatetwa ni mutino wa mbura na ona tukiugaga ate mbura ni thiete thi bado tutigemenya ona ma uria the weather conditions shigekoro shikihana netukete na irio cia family magana matato 150 families shihaha hado haki ya dutu ohno letie mwigi withe megushera kana guikara kundu kuria kwina ogwati wa kugumirwo ni muiyiro wa mai amwe na matweka akimoria metikire guthama ado matigaikare hado haria hena mai ado mahote kuma makauma hado haria hena mai magathie hado hatari na mai modo nyoba yake itakoretwo ni mai no ahote kumuthiathiira mudu ria gwake kwina mai nigetha hamwe tuhote kumaniriria gikundi kia mutharafu mutune kiheanite uteithio uyu unyitaniriri na gikundi kia Young Muslim Association Fatima Abdi Ali kuma gikundi gike akihinyiriria ni wigiririki wa akenyo the guteithia aria maragirika kurumirira mitino ya muiyuro no na gukiriugwo ni uritie thirikari enyitite miriayo ambalo naweza uliza wa Kenya ni kweli kuna mafuriko lakini umefanya nini kama wewe binafsi si Kenya si government wewe binafsi umejitolelea nini kusaidia inaweza kuwa ni mchele ulipeana jirani umesaidia toka nje saidia watu show up for people ukiona donation patia na shilingi 10 shilingi 20 you will reach people gatagatika idu iria ikudishi heaneta itoraini ya Kiadutu ni hamwe na mitu ushere bosho maguta gatagatika idu igie.